no nyende kuuga thengiũ mũndũ wothe werutĩra tondũ kũringana na maũndũ ũrĩa marĩ, it's a great sacrifice ona mũndũ kwĩrutĩra kuma mĩbango-inĩ yaku na gũtuĩka nĩũrateithia. Koguo niĩ no njugire thengiũ na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima na athiĩ na mbere na kũmũgitĩra na kũmwararamĩria mĩhaka. Barothi akĩrathima arĩa angĩ ambĩrĩre barothi tondũ nĩwe watũmire makamenya ndĩna thĩna. Ngai arathime barothi na timu yake yothe tondũ barothi nĩ wĩra mũnene marutĩte. Korwo gwĩciria pastor nĩwonire harĩa barothi agorire. Harĩa barothi agorire ti handũ harĩ hega oro nĩ hanini. Mbura yauraga hwaĩ-inĩ nganyita ciana ciakwa ngacigĩrĩra gĩtĩ-inĩ tũgaikara ho nginya mbura ĩrĩkie kuura nĩgetha tũthiĩ tũkaruge. No na kũu tũrĩ nyũmba no kwauraga, ti atĩ kwarĩ kwega no kwauraga. Ũguo niĩ ngiuga Ngai wa muoyo ambe arathime barothi na arathime arĩa othe manyitĩrĩire. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndaigua gũkena mũrathimo-inĩ ithe witũ na mũtũre mũrĩ arathime. Inyuĩ mũtiragĩra ng'ondu cia Ngai tũrai mũrĩ arathime. Amen. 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 Habari zenyu watu wa Farodhi TV. Naitwa Elizabeth. Naendelea vizuri na masomo yangu. Na nashukuru sana kwa upendo wenu na uwezo wenu kwa kunisaidia nirudi shule na vilivyo mmefanya. May God bless all of you. Watu wa Farodhi TV niwasalimia sana. Kama mimi jina yangu naitwa David Mundia. Naitwa David Mundia na nimefurahia sana kwa sababu niliitisha vitu na nimeona zimekuja. Uliitisha vitu na umeona zimekuja. Unasikia aje? Poa. Manze ulikuwa unalia pale? Kwa hivyo ulikuwa unafinywa na mbao? Ama ndio maana unaenda kama unainama? Haide. So, unataka kuambia aje? Nataka kuwarudishia shukrani sana sababu niko nalalia mattress imeraruka. Sasa hii mimi nitalalia mpya. Kwa majina yangu naitwa Mama Mugure. Nimewasalimia watu wananiona kwa Farodhi TV. Nashukuru kwa sababu vile umetufanyia. Tadi sina mengi ya kusema wala palipote mnaenda Mungu awabariki, mlindwe. Bas, mlindwe. Mlindwe. Kwe kiumia kia mweri 29 nĩ kwagĩire na mũtuĩka wa kuma harĩa ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya matuĩkire harĩa marĩ na hinya mũno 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 ũndũ mahotire gũkua mahiga maya ũrona bandi ũũ manene niĩ na ndirĩ ndona mahiga ma mũthemba ta ũyũ. Na makuirwo nĩ maĩ mau kuma kũrĩa kĩrĩma igũrũ kĩrĩa makĩrehwo nginya gũkũ. Na ndio kana tũgĩũka nona atĩ mahiga mau mamwe nyũmba yeheragio makaigĩrĩrwo. He handũ ndona o nyũmba yeherio ihiga rĩkahandwo. O nyũmba ĩkeherio kĩhiga kĩnene gĩkahandwo. Na nĩkĩo ndĩrauga maĩ maya matiarĩ ma kawaida. Nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda kwaria ũnene wake, andũ mamenye ũhoti wake ũrĩa akoragwo huana. Gĩtũmi nĩ tondũ ngĩambia nĩ atĩ maĩ rũrũ nĩ rũĩ rũratherera haha. Na rũĩ mĩaka yothe arĩa maciarirwo itũũra rĩrĩ, rũĩ rũrũ rũtirĩ rwathama haha. Rũĩ rũrũ rũtũraga haha rũhĩtũkagĩra haha. No mũthenya ũcio wa mweri 29 ũtukũ mathaa ma thaa 9 cia ũtukũ rĩrĩa ruokire rwekire maajabu nĩ tondũ rwaharũrũka harĩa rwacokire rũkĩgata rũgĩcoka na gũkũ ũndũ gũtarĩ kwaiguĩka ona arĩa othe tũrarĩ bandi ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩrathamire tondũ rũtirĩ rwagĩthama mũthenya ũno ũmwe. No ũtukũ ũcio nĩ mahotire gũkũra mahiga kũrĩa mahiga manene tũrarigwo makuire atĩ na mĩtĩ ta ĩno ũrona harĩa mĩtĩ mĩnene mũno makĩria mũtĩ ũgathio ũngĩmĩrora ĩthĩĩtwo ĩkarutwo mĩri ĩkarutwo honge ona imwe gĩtagũthikĩte gĩkĩrona nĩ kĩrenge maita ta maigana ona. No maĩ macio rĩrĩa makinyire haha makĩringa rũgĩka rũrĩa makĩgaya magĩcoka na gũkũ. Gũtirĩ in fact kĩrĩa ndonaga nĩ mahiga. Ona thaa ici ngĩari gũjigua gũnyĩrĩ nĩ mwĩrĩ. Kwamba kũrana gũkũ rũkongo nĩ ta movie. For sure nĩ movie. Tareka nĩ ngũgũtarĩria hau mbere ũigua nĩ movie biũ. Ngĩtiga mũtumia agĩta ciana tondũ igua nĩ eta ciana na nĩ hingũre gate tũmekĩre ngari tũthiĩ. Na rĩrĩa ndahingũrire gate maĩ already nĩ makinyĩte haha na matiarĩ maĩ andũ a Ngai. Tondũ ũraihu wa na igũrũ ndona atarĩ matu maumire igũrũ magwa kĩarĩ kĩũndũ kĩnene. So ngĩona na tinie nĩ roho wa Ngai wandeithirie. Hatirĩ ũhoro wa gũcoka na thutha
nĩ kuumĩria Ngai nĩ witũ gocũ kuma harĩa tongĩti yakwa ĩrarĩ harĩa ũguo gũtuĩkania haha hothe niĩ nyonaga tarĩ roho mũtheru wa nguire tondũ maĩ mo marĩ hakuhĩ mũno makĩria na nĩ marĩ na speed nene mũno makĩria na nĩ ndathire ngĩkaya ngĩtaga neighbors aya maume tondũ nĩ family yakwa na ndĩmĩendete ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmĩteithia rĩu ndakayagĩra neighbors makiume matikae gũgĩkorwo nĩ maĩ na rĩrĩa ndakinyire harĩa mũico thitima ndakinya haha nĩ hatuĩkire na ngĩona waya nĩ ciagwa thĩ igĩrĩ ngĩona ndirĩ iratũ ĩno nĩ thitima kĩndũ kĩrĩa ndekire no kuoya moko na igũrũ ngĩra Jehova ndũkanine na mũthiro ũyũ tondũ rĩrĩ ndonire mbica ĩno nĩ mũthiro wĩ itũũra ritũ Ngai akĩhonokia ngĩkinya harĩa neighbors acio makiuma no thutha wa ndagĩka cigana ũna gũcoka harĩa hatiarĩ nyũmba nĩ kũria ndoragia nyũmba yakwa yarĩ ĩra yuma ha ũndũ wa mũthemba ta ũcio family yakwa ĩgĩkuo koguo ndĩraharia nĩ ndĩrateire mami witũ tondũ ndamwakĩire hau tũrikana nake ndĩrate mwanake wakwa ararĩ form 1 ndĩrate mũirĩtu wakwa ararĩ form 4 ndĩrate mũruti wakwa wa wĩra kila kitu irakuo ngari ũmũronaga yarathiũrũrũkaga ũguo nĩ ngari yakwa na yakuire gĩtũrũ na kumĩte igũrũ maĩ na matiarĩ maĩ niĩ ndirameta maĩ ndirameta mũthiro tondũ andũ aingĩ nĩ mararia ũhoro wa maĩ mokire maĩ mahiũ no matiamonire tondũ andũ aingĩ marĩ toro makoragwo toro makorirwo toro matiamonire na maitho matiũĩ nginya force ĩrĩa mokĩte na matiũĩ nĩkĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩnaguo ona thaa ici ngĩari gũjigua gũnyĩrĩrĩ mwĩrĩ tondũ niĩ rĩrĩa ndahingũrire gate yakwa ũguo kwamba kũrana gũkũ rũgongo nĩ ta movie for sure nĩ movie tareka nĩ ngũgũtarĩria hau mbere ũigua nĩ movie biũ rĩrĩa ndahingũrire gate ndambire kuona tarĩ matu magwĩte tondũ refo ya maĩ yarĩ igũrũ mũno makĩria mũno arafu maĩ marĩ na ũtheri ũndũ ũngĩ wa makĩria nĩ marĩ na ũtheri tondũ kwarĩ ũtukũ na niĩ kĩrĩa ndaima nyũmba nakĩo no taũndũ ndirĩ nginya toci no nĩ ndonaga nginya ũrĩa mahana kwĩna ũtheri wa mũrikaga niĩ rĩrĩa ndonire ũguo rĩ ndiririkanaga ngĩka mathabu makũra nĩ wega kwaria ma so niĩ nĩ njugaga nĩ roho mũtheru wandeithirie na ngĩũra direction ya Fadio to kondorire direction ya Fadio ũyũ nĩguo marũrĩte ngĩũra direction ya Fadio na rĩu ndĩrora ai barabara tondũ thiĩte ũguo rĩ ndorete maĩ ũrĩa tũthimanĩte namo na ndathiathia ka distance kanini rĩ nĩ ndaiguire gĩtingi gĩa thitima kĩagamba ũririkane ndĩ magũrũ matheri niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo no gatauru ngĩigua gĩtingi gĩa thitima kĩaunĩka ndagĩka ĩyo immediately wake waya ici igĩrĩ mbere yakwa cia thitima ngĩona ũyũ nĩ mũthiro ũngĩ wa thitima tondũ ndirĩ iratũ na kũndũ kĩhĩtĩte na mĩena yothe na nĩ ndirikanaga ndoire moko ũguo ngĩra Jehova ndũkae kũnina honokia mũthiro-inĩ ũyũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndaugire Jehova honokia mũthiro-inĩ ũyũ rĩrĩa ndaugire Jehova honokia mũthiro-inĩ ũyũ niĩ oya ndiamenya ndacihĩtũkire na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrauga mbu nĩgetha nĩ mbaya angĩ maume no family yakwa kĩrĩa ndona nĩ ndĩraiguithĩkaga nĩ my mind ndirĩ family ngĩigua tarĩ mũgambo wa njarĩrio kĩnjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa niĩ ndĩ Ngai ngĩgũthwo nĩ kĩndũ niho ndagũthĩirwo mwena tondũ ndarũgamĩte ndorete ũũ ndĩroreire nĩ kĩĩ rĩu nyitĩte mwana tondũ nĩ kĩndũ kĩnene na ndaremwo nĩ kũũra ngoro ĩkĩnjĩra ndingĩhota kũũra ndige ciana ngiuga ngũrũgama kĩrĩa gĩkũrĩo nĩ ciana ciakwa nĩkĩo ngwĩka atĩa ngũrĩa ndarũgamire ngĩnyita mwana ngĩigua mũgambo ũcio wanjarĩirie ũguo niĩ ndagũthirwo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno nĩho ũrona irema ici ciothe irema ici ũguo ũrona ciũkĩte igoka nginya haha kĩrema kĩa mbere kiumĩte hau gĩgoka nginya haha ironda ici ũguo ũrona ndagũthirwo ngĩigua nĩ ndatunywo mwana ngĩthiĩ kuga mbu ngĩkunda kĩndũ kĩarĩ kĩmata mũno ndoririe ndĩ mũiyũro-inĩ rĩu ngĩigua rĩu nĩ ndaingĩra kũndũ na nĩ ndambia gũthiĩ tondũ nĩ ndaiguire ndambia gũthiĩ mũtwe wakwa wĩna rũgongo na moko njigĩte rĩu ngĩigua nĩ ndambia gũthiĩ ngĩũria na ngoro Ngai andũ makuaga ũũ ĩna ngoro ngĩciria njuge mbu nyanake ici ciigue kũrĩ ũndũ kũrahapeni niĩ ndiacokire kwĩmenya ndacokire niĩ gwĩkora nĩ ngĩtwarirwo niĩ process-inĩ ya gũtwarwo harĩa ndoririe kana andũ makuaga ũguo niĩ ndiacokire kwĩmenya ndacokire ngĩkora ndĩ kũndũ niĩ ndiumenyaga tondũ niĩ njugaga nĩ ndakuĩte hihi kana nĩ ndaumĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ tondũ
riria ndakuirwo na ni ndathii na ni ndakirigwo ndacokire gwikora ngionio mwiri ni mundu itonaga akinjuria riu twi handu na mwiri wakwa uri oku akinjuria ni uramenya mwiri uria ni wagu ngimwira ngiona mwiri wakwa wi njaga na nduri ikuo ngimwira ni wakwa na ni ndonaga miri ingi mingi na andu yani ndona kwina maundu maingi na cimba nyingi ikomete kundu akinjira turaingira na bara eno irathi uguo ni ndiramuna no ni ndiraigua mugambo ni ngiambia kuingira akinjira ndirenda gukwira atiriri wona wacoka kuria thiri uthie wire andu ni ndi mwaki wa kiririmbi na ndithakagwo nani riu ni utuko ngiona ndi miti-ini kundu ngurumo ngiona kwina mweri ngiambia gwiciria to meciria matacokete ndambiriirie gwetha muringiti to ndathikitwo ngatigio guoko guku ungirora guoko guku kurari na irima inene ha na kurari gucunuku biu na guku uguo ni kuo kwari iguru na haha uguo ngiambiriria kugucia muringiti riu ndireciria riu ndi mucii na ndiuriri hihi ni muringiti te kwihumbirite ngiambia kugira ndihumbire o uria ndathia kuoya ngigua ndiroya ngũ ngereco mahiga na guoko guku hakiri igicoka ngiririkana ni ngukuitwo ni kindu kiria itekumenyaga niki niho ndacokire ngiciria atiri Ngai uguo riu ndi mukue na ndi kundu handitwo na ndiwe niku to ndari kundu miti-ini ni ndonaga ino ni miti na harukite gatagati ka muti iria ngika ngomea to ndakomeirwo kuguru guku ngakomerwo nganyitwo njuiri ngarorio iguru uguo ndingiahotire kuma handu hau senye tulikula sapa mama akatuambia good night tukaja Mount City na Georgie afu tukaenda kulala afu uliomba uliwaambia waombe uliwaambia aje wakumbuka kuomba alafu mimi nikaenda kulala akina Gathani wakakuja wakalala alafu mama akatuita akatuambia ndio hiyo maji sasa. Mam akasema tufunge mlango. Sasa maji kakuja ikagonga. Sasa sisi tukaenda na maji hivyo. Mkaenda na maji? Ulijisikia ukienda na maji? Na ulitolewa wapi? Na uko chini. Kwa nimebakisha kidogo niingie roho hivi. Haya, ulikuwa mbona kidogo uingie kwa mto? Ulikuwa unaambia Mungu aje uko kwa hiyo maji? Anisaidie. Kulikuwa usiku? Kwa hivyo haukuwa unaona kitu? Nilikuwa naona mwangaza kidogo. Ulikuwa unaita dadia mamamu? Nilikuwa nimeenda hivyo tu. Ulienda hivyo tu? Sasa vile Mungu alikuokoa, unaambia Mungu aje? Asante. Na utaishi kwake milele? Okay. Atiriri mwakomete oriri umwana kaitiko gagikarakwire? Takomete nie ucio witagwo Rachel na Simon. Mwetana mama mwetana ni wene waiguire? Ndaiguire na. Na ugiokira? Kuma hau? Ngiokira ngihingura murango wa kitchen. Ngiuma nja. Afu ndauma nja hatiri kindu ndonire no ndaigua kindu kiragamba. Ndure mama kijira hinge murango ngingira ngihinga murango. Ngithiru kugwati thitima to thaicio gutari thitima. Ngithi kugwatiru nigu ndaiguire nyumba ya momoka afu tugithi maindu magioka. Mugithiko? Riu tugikuo ni mai. Mugitwarwo ku? Tari na kukianda. Kugu wene waigua ugikuo ni mai wi mai-ini? Acio angi no amenyire kuria mathie? Mundu ndangĩamenyire to ndu haria we ndamenya ndu uria maguka ki ugu. Ndoyuragia acio angi a mamu na dad meku? Ndeyuragi. Wacokire kurutwo ku we? Ndari na kukianda. No ndwakinyita ruwe? Tondu Ngai ni arakuhonokirie ri uraigua atia? Ndega kumwira ni thengio. Ni kumutumikira? Mwana uri kuma hindi ria kwagire na horo wa gutangatho through Baruthi wa Thayo TV. Mwana uri cukuru ni aragire na andu mekurugama nake nigetha thome
na nä kå rä ona angä mararia å horo wa må irä witå noko gå tirä kå ragä rä ra na no tå reterera mwathani koguo nä tuonete Ngai kuma rä a twambä rä irå rå rå nä tuonete Ngai må nene na thengio kå rä å cio å rerutä ire mwana å yå athomere cukuru yake Ngai amå rathime må no makä na nä njugaga å ndå å mwe kä rä a kä ratå ma nguä å ndå å yå nä tondå nä njå må tungatä ri nä akoragwo anyitä rä ire ng'ondu nyingä må no na må tungatä ri agäikara rå njing akä hå njä ria må ndå araikara gwake na må tungatä ria gå kå tå ndarä na wä ki nä å ndå å rä a kwahanä kire tå tingä korwo tå kä hunjia ä kä o injirie ä rä a njega na rä u koguo niä no nyende må tungatä ri wa mbere ambehere rå njing na namba 2 tå menye harä a egå thiä kana nä hegwakä rwo tondå no tå hote gwä ka å guo twä barothi wa Thayo TV. We have done that before and I still know that even now we can do. Ndikå noga nä gå ka barabara ä no ya maä mahiå tondå ona ngä thiä Nyandarua no ndärathire na ndärarä kia kå rä a kå ngä ta kwa Hiram na kå rä a Kamuru na kå rä a gwa Virginia na kå rä a kå ngä rå Ngai witå nä mwä hokeku tå kä arä tä ri å yå må thä na tå kä rathima nyå mba ä no må ndå wothe å koretwo wa nyå mba ä no hena kä rathimo kä rahingå ka o rä a tu å tethereirie no rä å teithä rie andå othe mahorirwo nä må iyå rå rä ngä na kwä andå meha mateithä rä irie na nä marenda nginya gwaka na ngä ona matiakä te na mateithä rie kå ndå gå kå gwaka ä tä kä rie Ngai nawe nä å gwaka ä tä kä rie tå kä rä rie tä ri må thenya å må thä tä ri ndå gå tahä ka rä ngä handå hothe å rä tä ri ndå gå tahä ka rä ngä tandå Ngai nä ekaga kä rä a kuma å må thä gå nä gwacenjia na mwathani ndoya maguta maya nä getha njarä rie tä ri wa gå kå nä getha ndangane kuma må thenya å må thä tä ri å no acenjia å guo gwakwo nä guo mä akå ä ranjä rä ria mwathani å guo gwakwo nä guo maratherema mwathani Jehova ndenda kwaria kiugo gä aku mwathani kä onabii waku atä aya matikå giäka rä ngä aya matigå tangä ka rä ngä aya nä å ramahota nä å ramaririkana na nä å reka maå ndå mega Jehova Ngai nä twenda kå rathima kå ndå gå kå mwathani ona tä ri å thä-inä wa rä twä ra Ngai thä Ngai må riå na Ngai Roho må theru amen nä ngwenda tu må tungatä ri tandå nä wekä rä aha nä ngwenda tå thirå ke å guo ke tå rathime gå kå å guo tå tangathe Ngai nä aroneka nä eka maå ndå mega na nä eka maå ndå mamagania thä-inä wa rä twa Jesũ Kristo mwathani twarathima tä ri å yå ona nyå mba ä no mwathani twatangatha gutire magongona makaria rĩngĩ gutire mĩrimũ ĩkaria mwathani in the name of Jesus Christ we declare from today gũkũ mwathani kũrathime Jehova makĩhũthĩra nginya nyũmba ĩno nĩ twamĩamũra kuma mũthenya ũmũthĩ twaria wega waku ũhoti waku mwathani na twatangatha kuma ũmũthĩ mũthamaki hinya waku na wega waku in the name of Jesus Christ twatangatha hinya waku na wega waku mwathani tondũ nĩ wĩkaga tondũ nĩ ũhotanaga nĩ twamũra gũkũ baba in the name of Jesus twatangatha wega twatangatha hinya twatangatha magania mwathani declare hotu waku twatangatha magania maku Jehova declare ona kũrĩa gũtigarĩte mwathani we nĩ ũregocithia baba we nĩ ũronekana mwathani wega waku onekane hinya waku onekane ona magania maku mwathani kwaria ma nĩ mũhotete ngoro citũ na twauga wega kana kĩrathimo kĩrĩa mũtũrathimĩte nakĩo indo cianyu mũgatũhe Ngai angĩro mũrathima ona inyuĩ mũtũhũragĩra thimũ mũgatũmĩrĩria Ngai angĩro mũrathima na tuge nĩ tondũ wa indo icio ciothe mũrutĩte Ngai angĩro twĩkĩra rĩtuĩke igongona atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu mũtika experience maũndũ mau tũrahĩtũkĩire nĩ tondũ nĩ maũndũ maritũ maũndũ ma ruo na nĩ mũretĩkĩrire kũrĩra na ithuĩ tũrarĩ njaga mũratũhumba nguo tũtirarĩ nyũmba mũratũhe nyũmba Ngai angĩro twĩka wa kũmũrathima na kũrĩa mũthũkũmagĩra Ngai angĩro mũrathima favor ya Ngai ĩgwe igũrũ rĩanyu na to ũrĩa nĩ njugaga na nĩ njokagĩra maingĩ mũtumia ũrĩa mũico nĩ mũrĩra rĩkiri gwakĩra Elisha kanyũmba kĩrĩa atũraga ahoyaga nĩ egwatĩire ona inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtwakĩra nyũmba kĩrĩa mũtũraga mũhoyaga gĩthĩra kĩrĩa kĩgiaga kwanyu Ngai angĩro mũninĩra we ũtarĩ mwana Ngai angĩro kũhe mwana we wendaga visa Ngai angĩro o kĩrĩa wĩriragĩria Ngai angĩro kũhe nĩ tondũ ona Elisha arĩ ndungata ya Ngai na Ngai nĩ aiguire mathaithana make akiuga mũciĩ ũcio tondũ ũrĩ warĩra kana nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo akĩrwo kũheana mwana Ngai angĩro mũhe. Hadi my dad hadi nikimpigia simu alikuwa anasema sisi si wake, na nakumbuka neno moja aliniambia ati twende tujiue kwa sababu tumempatia stress sana. Well time niliambia aunti yangu hivyo alilia sana ati twende tujiue, ati twende tujiue atatuzika tu malalizika my mom. When niliambia aunti yangu hivyo nikamwambia aunti acha tu aitikie tu.
ni drop shule na roho safi, my sister na my brother. Hata kama nitapata kazi ndio niweze kuwasaidia kwa maisha yao. Toka siku nikaanza kuchukia babangu. I hate babangu sana na roho yangu yote. Juma Taswenya ametupitisha ni ngumu. Baba simu. Nikamwambia nirushie pesa za kununua kiatu. Akakataa. Uliongea naye? Leta nikushikie. Ndio tuongea kana yeye. Akasema nisiwe mpigia simu yeye sio babangu. Sasa nilimwambia hivyo. Akaniambia usinipigie hii simu tena. Nikamwambia sawa. So kulingana na wewe, are you okay kurudi form 4? Kabisa. Hata nikiambiwa ni kesho naweza jitayarisha vizuri. Wow. Unajua hakuna kitu kizuri kama wewe ukiongea hivyo, sababu uamuzi ni wake. Leo hii chenye kimenifurahisha after kusikia ushaamua kurudi shule ni kwa sababu nilijua hiyo certificate ya form 4 kuna college hauwezi ingia, kuna kosa hata uchague hauwezi ruhusiwa kuingia. Unajua afadhali utoke na D+ ama nini, at least uende uanze na certificate kuliko uambiwe lazima ukuwe na hiyo certificate na huna, si ndio? Anafatara uniform na shoki afatare school fees iyo ya Grifonte ya kumuigiria kana ya kumushokia shukuru. Dakika nyamugaka. Si hapo tumeagree vizuri? Si uko sawa? Na umekubali kurudi shule? Nimekubali kabisa. Sawa. Nisomesha shule. Munifidi na vitu za shule. Nitusaidie. Sasa hivyo pale pa kulala naweza kulala pale pazuri kwa kusoma. Uguo twi haha muthenya wa umuthi na tuoka kuheana update ya muiritu na nikwenda muiritu akiaria nigetha ige maundu maria matina makihanika umuthi kuria twatinda na ungicuthiriria haha thi ni ukuona indo nyingi muno, ni ukuona indo nyingi muno. Haha hena Bible, haha hena kamusi ya Kiswahili sanifu. Ithu twathoma kamusi etagwo kamusi ya karne 21. Riu nocio nyamũ icio coka cukuru gucio ningiaga maundu ingĩririkana ningĩcoka. Koguo we ona wĩ sawa rikarĩte mũno etigwo. Koguo indo ci haha ithuĩ tihotaga kũgũra Oxford, ithuĩ twarĩ na ĩngĩ yetagwo koba ngiaga okoba na rura ihoya-inĩ kaga karura kari kahuthu muno tutingĩhotire kwĩgũrĩra rura yetagwo hako. Yarĩ na goro mũno ciringi 30, mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Rĩu Ngai no mwega na geometry ĩno ũmenyerere mũno. He indo ndoimire itahuthĩrĩte ngĩcoka ngĩcikora ci KCSE-inĩ irabatara ndĩcihũthĩre. Rĩu nĩ wega ũkĩmenya tene tũkĩrĩ hau thĩinĩ. Hena mabuku, everything indo ciothe ihaha na uniform ciothe ihaha nginya iratũ. Kijana no yo tarĩ gũkũ ũmũthĩ ndĩreciria ona yo twamũgĩra cukuru mena kijana hihi no kone gwĩtũkorera before tũkiumagarĩte. Ngĩrĩ kuona mwĩroreri ndenda imagine ona ũcio no mũkondo ũrakomagĩrwo o mũciĩ ũyũ. Koguo arĩa mahũthĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ family ĩno nĩ yacenjerio mũtũrĩre maruta harĩa. Ndenda imagine harĩa waruta family ĩno wamĩruta harĩa thĩinĩ wa mũkondoro ũrĩa wamĩrehe. Nona nĩ iroka na pieces, mũkondoro iroka na pieces. Koguo nĩguo ĩrakomagĩrwo pieces. Ngũcia nĩ ũkũrora wone hau. Hau nĩho producer kuhĩrĩria mwone wega. Hau nĩho mwamaruta. Koguo mũndũ wothe ũkoretwo akĩrehe support kana agĩtũma support yake thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, hau nĩho mwaruta andũ aya. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu tũramũ update nĩgetha mũmenye nĩ tuoka, nĩgetha mũthenya ũyũ gĩtuĩke wa kĩrathimo kũrĩ nginya inyuĩ mwahũthĩkĩte. So ĩno nĩ mĩkondoro 1 2 3 4 5 tondũ twĩna ndeka igĩrĩ na gĩtanda kĩa mam. So itanda nĩcio ici kia mamu nĩkĩo gĩkĩ. Ona rĩu rĩkomagĩra mahogany. Mahogany. Rĩu gũtirĩ burungamu rĩngĩ. Hena ici cina ciroka kũnyitithanio na ici ndeka na mĩarĩro nayo ĩ haha nacio nduve nĩcio ici iria mũrĩkomagĩra. Andũ ona maicana macembe. Rĩu ndũkũhihinywo rĩngĩ maitũ. Rĩu ndũkũhihinywo rĩngĩ
kuhinya na muturire. That is it. Keji iria ciroka na Francis wa Kuku na ciroka kuigwo haha thiini. Ino niyo nyumba iria irakirwo ya nguku. Nyumba ya nguku ri turendaga shade tondu already nguku icio ni ciakirwo ciroka na cage. Nyamu tureta cage ni njakire. No ni undu wa security yacio keji egoka igwo haha. Wona yaigwo haha haha riu no hekirwo mesh wire. Wanyita hekirwo mesh wire nigetha keji ikoragwo ina security. Koguo he gwikirwo murango na ka mesh wire ni undu wotheri. Koguo ni uritiga wakanyira. Ni uritiga wakanyira haha we ugithie mihango yaku atika wacikirira irio. Koguo ng'ombe igwakirwo haha haha henjenjwo extend wikirwo mabati mega na ikingi very strong ati ng'ombe icio tingikia nigetha maundu macio mathire kunya namo. Koguo riu horo wa ng'ombe ri ndamenya ni ukurora wega mahuti woigire wi sawa? Mahuti ndi sawa. Mikate tano, samaki wawili, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Bethania uliwapata wamomboleza ndugu Lazaro. Kana thibitari icio ciothe twathie tondu ni tuthiete thibitari nyingi na turarigiriria ribaro gutire murimu uronekana ona hindia akinyire ni kuhuruka ri ndakorire twamenyeka ni kukuramuria no ruwe na ruo na ndani nyimbu biu na agakayaga muno ni ruo. Tuniguka nginya kuria Kikuyu na nijue tugwetha mbeca ni ikuonekana na muthuri waku ni tukumuhurukia. Magana matatu ma bote ni mbeca nini muno makiria tungirutira family ino ni tubataire rindi hinde iritu hario tutigweterera tuone makendi ite ici ngitigarite ati nigetha mahota guthika babao. It is so sad. Tutigweterera ati ningi tuone mawira mao mathirite ni undu wa gukorwo makirihira babao bill. Ni njui ithuĩ twĩ haha no tuhote gwika ati no tuhote gukorwo tukiriha bill we na ihenya muno. Koguo ati tungihoya Ngai ndagirega kuigua riu tutiraga nike kumwariria kaingima. His laughter was a melody that brought joy to every room he entered. Dad's humor and quick wit made even the toughest moments a bit lighter. We remember his smile, his infectious laughter, and the way he could turn a difficult day into one filled with laughter and warmth. As we celebrate his life and cherish the memories, we want to say thank you so much for everything you ever did to us. We shall never forget you, and your name shall be remembered forever. Kanani gejoke na duda dogeregereire moyo nangeregerera maodo manene maria deoda kinya igoro gukote gotire ando goikara na gotire hado ingehuroka. Dianona athuri aingi ta aya
na gukorwo ati ihinda riu riothe ni wokoretwo agithambia mutumia wake every single day. It is not a joke. It is not a joke. Kironda kiu tondu ondoko ndi ndakiona wega na maitho na muthuri na muthuri wa bata muno ndire ndona ndigengwire. I mean andu mana korwo ni case ta icio no ingi ni kura morire. Koguo muthuri uyu ndi muthuri urutete wira muritu muno. You see, despite ya ukorwo your wife, you can choose not to do that. You can choose just to go and umutige. When you cancer uria kironda kihutanitie na cancer uria giko gikirito mundu angigakinya handu ati ni ekurengwo nyondo. It has been a very tough journey. Na riu koguo riria ndira understand the case yo ri apart from muthuri ugukorwo akigerera trauma ndito muno makiria tondu gutiri undu muthuri ndangihota kuruta wira aji aruta wira wo terefy ke bidi atige oke arore mutumia wake maraika na nyumba ya gukombora. I'm surprised tondu nie nguga ndiroka muranga kundu mucii kwa mundu ndakora ningi maraika na guku tauni na niwe ningi maisha ma tauni wa meka memaritu. I understand still ati ona magikara tauni maundu maria mutumia uyu arabatara apart from guthambio na kurorwo na kuheo gia kuria ni arabatara maundu maingi muno. Cancer no ri nyondo ni yarengwo mwarenga tiuma ya mbere ino nayo yake rio imanaku ya tondu nyamu ino no irakura thakame-ini cells cia thakame-ini icaragia haria weak riu akinja ati ha tondu turathie yarakirwo operation ri nyamu icaragia haria weak hau niho ikuragira. Koguo akinja kironda giki no kehe kuhona tondu iriukaga kironda-ini tondu niho weak thiini wa mwiri hau niho hahuthu niho iriukaga gukurira na ni yokire ne gukura ya gatatu hau yakura ya gatatu ri niho anjire tutingie muthinja rita ria gatatu akinja tuthie kemo ni ngioya jukumu ngithiwa njethe thibitari kuria nguthike mo ngigithina maratathi maya make uria thondeketwo na indo icio ngithinamo ngithie nginya thibitari wa KU ndathi KU ndi ndathire ngiuri horo wa chemotherapy ku uria KU wikagwo na gikora KU mararihia 50,000 na no nyende tondu ni njui kuri andu merutagira na makuwa mirigo eno na njira nene. Aikwa wi hau na ni ukwirutira kuriha session imwe thiini wa sessions ici thano cia chemotherapy. Session imwe ni ciringi 18,000 ikoragwo ithate no NHIF ikarugamirira 12 kare umekirerwa magirira gacoka thibitari nayo kama deductira 5,000 kuigatikara 18,000. Koguo na rikorwo no nyone andu mangiuga ni mekurugama marugame na mutumia uyu mamurihire kemo icio ithano. Nyumba muri habia cigana 55 na sokari hari mai koguo ni tangi ithathatu na muri mutirihite kuma December mutirihite koguo ndi na bairo gopo ni nguririkana koguo nyumba mwena arias cia 18,000 koguo na njira nguhiri ndiona maundu maingi ta maroka 18,000 mwana na school fees ya 18,000 nyumba mwena arias cia 18,000 kemwe ararihwo 18,000. Njokere ringi ati muiretu ni muingate ciugo ingatirwo muthenya wa umuthi ena arias cia kuma last year kuma riria mamu warwarire semester ya keri ya gatatu neno ya mbere ya mwaka uyu ndarihite ena arias cia 18,000. Andu aya otunduro na maikara tauni by the way maikara guku mukuyu tauni koguo me nyumba-ini ya gukombora nyumba ino irihagwo 6,000 tondu ni 5,500 na riu ongerera mai na thitima na ki coka 6,000 mena arias cia 18,000 mieri 3 utatarite mweri uyu. Kuma hau muthuri ni abatara ndawa cia kuhe mutumia ucio kemo icio no ko ni twacire hari na test ri marithiaga tauni atia na gucoka ungiguithika matigathiage na matatu no warie na muthuri umwire hingo ciothe murathie ni ndigwikageria mbeca cia taxi kana cia ngari iri rimukuaga guthie na gucoka. Ni marabatara gia kuria na gia kunyua tondu murwaru ni arabatara ena ndawa arabatara kugura no igua tablet imwe kaburu gutuka mugure ciringi 50 ni kau karuo cia ruo na yano ya kugiriria mburi ni koguo ni maundu maingi muno marabatara na inyuĩ murugamaga na andu ta aya marabatara uteithio. Ruo ruria rwina mutumia ucio na wamwona agikara thi haha tondu ima haha kuri we woka tha ici ni ruo rukiru mundu ucio arabatara tu kuheo kuonio muoyo kumiririo nigetha ndakae gukua ngoro ateanirie kuma aikorwo uyu wake mo ni twaurikia na test na ni wathia guthiro ndongai atangika ateri kumanagia na hau mubangiria muguthie
kemo riu ya session ya kana muthie murihe mbeca ici ciothe na murihe nginya cia test ati ona kungigoka ki kemo ndakaga gwiko na test ndakaga gwiko nigu ndaigua nĩ wega mũno tondũ nĩ matunyitĩrĩra na njĩra nene mũno na tondũ ndĩrakinyĩte handũ ũkona ta nginyĩte mũico rĩ ndona nake mũico wakwa nake nĩho Ngai ambĩrĩria tondũ ndona gĩkĩ kĩambĩrĩria kĩngĩ nĩ ndĩronete ta mũtũrĩre wa mũtumia wakwa gũkinya mũico no nĩ ndona rĩu mũtũrĩre wake no gũthiĩ na mbere tondũ kũringana na ũrĩa andũ acio matunyitĩrĩra na wendo mũnene no ndĩmerie marathimwo mũno na we watũhe kĩndũ ndũkanage onawe ũgakorwo thĩna-inĩ ta nĩ ũkaririkania Ngai mũthenya ũyũ tulikuwa date ke date 3 na wa discharge date 16 na biru by the time wa discharge wa libishana discharge wa yali magana maki ngiri magana makindu don't forget this is a private hospital kogwo ake discharge kuma date 3 na nigetha discharge date 16 a discharge go to ne muhono etigwo a discharge go to ne muhono kogwo nikyo gyatumaga discharge right haya nĩ gwakinya handũ ha ku discharge na mũtiarĩ na namna mbeca mũtirĩ nĩ tuma na nyũkwa admin na twarangia ndeto icio na gwĩtuĩka nĩ mũgũkĩgĩa na mũtikĩrĩ mbeca koguo definitely mũndũ ũtarĩ mbeca rĩ athiaga akeyaria kwĩ administration akamera rĩu kũhana gũikaire na tũtikĩrĩ mbeca koguo gũtiagĩire na option ĩtĩo tondũ nĩwanjĩte ka logbook noko kangĩonekire na geku karĩ na rũni koguo ka logbook noko kangĩonekire na karĩ na rũni so there was no alternative ndacoka nderwo nĩ thibitarĩ atĩ nĩ gwathire gũgĩkwo fundraising na gũkĩonekana tũbeca tũnini so far nĩ mbeca cigana irĩhĩtwo tiga ici twari ho muthi so far sirehito 166 ndawa nĩ twagũrĩte kuna expenses twahũthĩrĩte cia kado ya NHF nĩ twamĩrĩhĩte mĩeri twatwarĩtwo tũrĩ okay fine ũndũ ũmwe understanding nĩ atĩ NHIF yao ndĩarĩ active so that is one thing ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe warĩ wa marĩa mamecire NHIF ndĩarĩ activated koguo harĩa mamĩactivateire yahotire tu kũrĩha ciringi 10,000 is it true yahotire kũrĩha ciringi 10,000 tondũ matiactivatete na neno na tareke ndĩmwĩre mogwati maya maronekana kũ tondũ andũ nĩ maregire kũrĩhaga NHIF tondũ matirarwara true or false ũgakora andũ aingĩ matirĩhaga NHIF mũndũ ena kandi no ndamĩrĩhaga rĩu ũgakora atĩrĩrĩ NHIF yahotire kũrĩha ciringi ciringi 10,000 haya after gwĩka fundraising rĩ nĩ yamateithĩrĩirie gũkĩactivate NHIF ĩno na kũmarĩhĩra ngirisho 160 10,000 peke yake no sio NHIF tũtirĩ NHIF tũrĩga fundraising nĩ hotete kũmũteithia kũrĩha NHIF uguo nĩguo ndĩramean kũrĩha NHIF nĩgetha mũmĩ activate na also kũgũra ndawa na still kũrĩha ngirisho 166 that is inclusive of WhatsApp group iria makĩhotithĩtie na kĩrĩa mekire thĩinĩ wa kĩrĩa monire thĩinĩ wa fundraising is that true magĩkinya handũ magĩkwama logbook ndĩngĩhũthĩka nĩ nyite ngari yarĩ ya rũni kaida ya roni no he karoni ndoete he karoni woete na logbook ndarihaga mayaguo no ko kindu 400 rĩu tondũ ndangĩakĩhotire kuma tondũ gũtirĩ kĩndũ maneana matinaneana title matinaneana logbook gũtirĩ kĩndũ mahotire kũneana nĩgetha kĩrũgamĩrĩre bill nĩgetha moime magacarie nĩkĩo gĩtũmĩte akorwo arĩ kũndũ gũkũ ĩtiguo twerũ koguo na njĩra nguhĩ Barothi wa Thayũ TV so far bill na tũramĩkorie 871,000 urutete iria o marutete 160 koguo so far Barothi wa Thayũ TV nĩ fans itũ nĩ maheanĩte 225 na nikio ciroka ũngĩruta 871 na 646 iroka 225,000 so far nĩ mũheanĩte 225 and I know we can do better than that muthenya wa Sunday andũ othe itũra rĩu nĩ moe ndakorie nguo bara ngiuma kanitha bara akenjera ngui ĩno thiĩ ũkahũre ũmaraya na nyũkwa nyũkwa arendirie mũgũnda arathi kũhũra ũmaraya kambĩ ona ebuata nyũkwa rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ingĩekire niĩ na ciana cia mũthuri no wa gũkũ nĩ wa gũkũ okay ngĩoya ciana ciakwa rĩu ngĩthi ngĩkombora hau ngĩrĩhĩrwo nyũmba nĩ mũndũ mĩeri 10 kinya ngĩgĩa mwana ũcio na ngĩgĩa hinya akahota gũthiĩ kĩbarũa
kumania na hau nĩ hũranĩte na mũtũrĩre ngĩrera ciana icio ngĩikara mũthuri ũcio akĩbuata agĩũka akĩũrio nĩ mami atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ũke na makinya mau wĩ mũrĩu kũgĩra mwana wakwa nĩ ũrĩa wamũingatire amwĩrie njehereria mũndũ mũkoyo niĩ rĩ ũciari waku ndiũĩ ndĩrenda ciana ciakwa brata ciakwa nĩ ciamwĩrire he makinya marĩa marũmagĩrĩrwo mũndũ akĩenda ciana rĩu kumania na hau ndarũmbũyanirie na ithuĩ wĩra wake no wa kũnyua njohi ona mũgũnda nĩ arakomborithirie wothe ũrarĩmwo nĩ andũ angĩ na ũtuĩka ti wake nĩ wa nyina twana tũtũ twake tũtano gũtirĩ ũteithio atũmaga no kũnyua ona ndendaga kũmenya ũrĩa maikaraga ona ndendaga kũmenya kana nĩ marĩaga kana nĩ manyuaga ona ndendaga kũmenya ũrĩa maikaraga makĩria ya mothe anyua njohi okaga rĩngĩ he hĩndĩ erĩga kũhetũkĩra harĩa na inegene inene mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Joeli nĩwe wamweheririe na he maita matatũ njĩrĩte Madam Chief ũhoro wake angorete na banga nyũmba ĩrĩa ũtukũ na ngĩthiĩ ngĩripota kwa Madam Chief Madam Chief nĩ amũrũgamirie kuma hĩndĩ ĩyo ndokaga mbara no ndarũmbũyagia ciana wĩra wake no wa kũnyua njohi wow thĩna waku haswa kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩ tiga kũremwo nĩ kũrera ciana niĩ nĩ haya mũirĩtu ũyũ wakwa agĩenda mwana ũyũ rĩ nĩ ndaikarire nake o ta mũciari ũrĩa ikaraga na mwana wake ngĩikara nake nginya agĩkinyĩra ihinda rĩa kũheo mwana nĩ ndamugaire na ndona twĩra ndũĩ ndakinyĩtie ihinda rĩa kũgĩa mwana koguo nĩ ũngĩatwĩra gwathire atĩa mũirĩtu athire akĩandĩkwo wĩra wa meidi andĩkwo wĩra wa meidi mũrũngarũ mũirĩtu wakwa okire mũritũ oka mũritũ niĩ ndacoka kũmenya ndarĩ na mĩeri 3 ndona tũmaũndũ twake nĩ twacenjia ngĩmenya nĩ mũritũ niĩ ngĩmũtungata o ta ũrĩa kawaida mũciari atungataga mwana wake na ngĩmwĩra akĩambĩrĩria kũheo mataro nĩ andũ ate mwana ngĩmwĩra ũndũ ũrĩa ũtegwĩka no ngĩtũma nginya nguohithie ndamwĩrire ũguo aranyona niĩ no thiĩ nginya kwĩ Madam mwana ũcio angĩaga uge kũrĩa mwana arĩ na nguohithie mwana ndagateo ũrere mwana haya niĩ nĩ ndamũtwarire kwa ng'othi na agĩkoma thikũ 3 ndamũtwara kwa ng'othi na agĩkoma thikũ 3 ngĩthi kũmũrora ngĩrwo nĩ egũthĩnjwo rĩu nona rĩrĩa wĩna thĩna harĩ andũ aingĩ mũno moka magakũhe matũhũhũ nĩ harĩ mũndũ ũranjĩra Linda mama ndĩrutaga wĩra nĩ harĩ mũndũ ũranjĩra mũirĩtu athĩnjwo nĩ egũkua rĩu ngĩũka niĩ ndana stress nyingĩ mũno niĩ ndiahingire mũrango ndokire ngĩingĩra ngĩkomera gĩtĩ he mũndũ wokire kũu nyũmba rĩrĩa okire akĩingĩra nyũmba okire anyitĩire kahiũ na akĩnjĩra ndikaria anjĩrĩ wona waria no ngũkũnina nĩ ekire ũrĩa ekire na akĩndigĩra thĩna wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndamwĩta kwĩhoya ndũkanjũrage endere ciana irĩ wĩkĩre hinya mutumia nĩ nginyagia tũmwakĩre na koguo no nginya tũcokanĩrĩrie kĩndũ haha nĩgetha wĩra ũcio wambĩrĩrie immediately Wachira ndamwĩrĩte ahungure gũkũ ethe kĩea na ngwĩciria gũkũ kana nĩaronire na kĩrakinya mbeca cigana koguo ithuĩ ũngĩtiga watũbanga rĩ tũcoke rĩu nĩwamenya rĩu nĩguo nĩtwamenyana tũhoe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia we mwarĩria waitu mwarĩria wa huho mwarĩria wa tĩri Jehova Ngai we ugagia burati tondu winyotore mwathani no nigetha ukinyeria andu aku wega waku na riu Jehova tondu ni twari na rugendo rwa nyumba ya Wangari ni tuoko mothe kumihingura officially ithuothe hamwe na Barothi TV hamwe na Barothi na andu itura riri aria maturigicĩirie muthenya wa umuthi tugiuka gukwira ni thank you tugiuka kugoca ritwa riaku na tondu ni twarwo nyumba ino ndiri thiri na taito wa mugunda ni yumite na mugunda ni rikitie gũtuĩka wa Wangari na nyũmba nĩ ndĩku mwathani nĩ tuoka kwamũra na
kuhingura nyumba ino thiini wa ritwa riaku itheru na riu turenda gukiria Jehova ngai iria cianaria itura riri mwathani ngai iria cianaria mucii wa Wangari nitwacikirio mothe managiririo gwakwa na riu guku ni gwake managiriria kwigwatira na riu nimegwateire tiri twenda kwariria mugunda uyu na twenda kwariria gate ino yohore utonga wa mucii uyu irathimo cia mucii uyu. Psalms 24 from verse 10, my God, the Bible says, you ancient gate and you everlasting door, lift your hand, may the King of glory come in. Na riu twenda kwariria the ancient gate and the ancient door kuma mothe irekereria kirathimo kia Wangari. Rakamaganda rababozai sharabaganda rababoze kayata baganda sharabaganda rababoze kayata bahanda sharabaganda rababoze kayata baganda githe no muthenya umwokiaga ugacenjia maithori ma mundu githe no muthenya umwokiaga ugacamarura ngoro ya mundu ni gwakia muthenya wa muthi muturire mugunda uyu Jehova urari na miti urari na mbembe urari kundu Jehova gutangituika mucii no muthi ni twoka kuhingura mucii na riu turenda kudedicate mwathani gate ino Jehova nigetha riri waku onekane kuma muthenya wa muthi na riu ni twadedicate umuthi thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Sharabaganda rababoze karabaganda sharabaganda rababoze karabaganda sharabakanda baze karababoze nitwarekereria hinya waku no honio no hotani mucii uyu thiini wa ritwa ria Ngai morio rekamayata baganda rababoze karabaganda sherebena mazoka rababoze na riu mwathani nitwenda kuhingura mucii uyu nigetha riri waku na Wangari maingire na ciana ciake maingire mucii uyu Jehova kuogoci na gitio kia ritwa riaku na riu mwathani nitwadedicate haha nigetha ritwa riaku riture rikirirwo tukihingura mucii uyu mwathani ritwa riaku ritio gate ino Wangari aingire na ciana ciake thiini wa ritwa ria Roho Mutheru thiini wa ritwa riaku itheru na riu gaturume ka uthingu kwa hinya na wathani uria tuhete Jehova ni twanyitanira muthenya wa umuthi hamwe na ndungata yaku baruthi mwathani aria marutite wira uyu nigetha urikirire ti tondu magie na kindu kana megocithie Ngai no ni ngoro ya gwi sacrifice gukaga guku o Wednesday na nyumba ino yambia gwakwo baruthi akineana muruti wake wa wira amurihage nigetha nyumba ino irugamirwo na wandu wothe ukinyanire na riu gaturume ka uthingu kwa hinya na hoti wa ritwa riaku nitwahingura nyumba ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai morio na thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu turirei Jesu ruhi ni tondu nyumba ino ni yahingurwo thiini wa ritwa ria Jesu gate ino twaria Ngai aturaga muoyo. Amen. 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 Oh shatabakanda bazoka rababozi muraugire magerage nginya highway magithikio marakwira kioro highway ona mundu ndari githiago kahora nginya githi gucerera ng'ombe urithia wi highway ini nginya ng'ombe highway ya ng'ombe ini o ni Ngai na Ngai aturi agocetwo ruthi tondu twahoya no kwaria kiugo haha na riu mwathani ni twoka nyumba ino toria Ngai uturaga muoyo turenda kuhingura nyumba ino officially gaturume ka uthingu toria uturaga muoyo makiingira nyumba ino guoko gwaku gukorwo hamwe nao riri waku no tonga waku na irathimo ciaku iria itemagwo thutha ni maithori kana kiha Jehova nitio twarekereria muthenya wa muthi na riu nyumba ino nitwamihingura officially thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai Roho Mutheru nikio twaona twacokia ngatho turire Jesu rohi na riu kuma ni kudedicate nyumba ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai morio na thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru turotha makite gaturume ka uthingu mwathani twagucokeria ngatho ina baruthi na wewe niki nenda nigani ararira maithori ndani ariraga ni mathina na ruo no muthi ni kuona akigwatira cabi cia nyumba yake gaturume ka uthingu we mwihokeku oh my God shatabakanda bazeka rababozi gutiri kindu kiritu ta kumenya ati ndagitari akwira wina tiuma mugwanja cie kiongo ibataire kurutwo na nduri ona ndururu it is so painful ona hana tawarwara maita meri
gutiri kindu kiruo ta kumenya ati murimu uria winaguo ti murimu muhuthu na ni murimu urabatara mbeca na urabatara operation a major one gutuika ati kindu ta kiu ni kiarutwo kiuma icio aroiga ciambitie kuma haha igathi uguo igathi mwana uyu tondu tiuma mugwanja itire handu hamwe ciothe ingiona no icinirwo no tondu Ngai ni mwihokeku gutiri undu Ngai atangika na ningwenda mwiroreri wakwa wiime kanyamu kanini thiini wa thiguku ni njui maundu thiguku i maundu maingi muno no tungiima mawiime uge sacrifice ngiri ciaku 5 mutumia uyu na NHIF na twaragia nake NHIF kura tuika yahota gukava around 450,000 niguo 450,000 ona ndarabatara ati kindu kinene muno tondu NHIF ni irakava 450,000 arabatarwo ciringi 700 gwikwa surgery yo kuria wegerekirwo ku Olive Hill kuria mwana wa Njiri koguo arabatara ciringi 700 NHIF ni iramurihira ciringi 450 macoka ni marekite ka woga drive kanini na karamonera 1,010 koguo tweka mathabu ri ciratigara kindu around 140,000 ndakiuga twetha 150,000 no na cingikira ni wega muno makiria nigetha mone cia gukiriha nyumba na maundu maria mangi mothe ndagithire ku ndagitari akiuga ni akundeithia na ni mani andeithirie tondu ndathi surgery yo ni ate ndokite uko tupathiite surgery okay nirio twagwethire that is after KU results yes riria twerirwo ndagitari uria na gitwira marihi make ukiona ni mari na 750,000 but now the NHIF ilikuwa ilipe for 50 so wari tutaithiririe gwetha the difference so nirio wokire gituteithia and nirio after that December surgery better iria ciaiganire surgery kĩbangwo gĩkĩka January 24th na ni surgery ya tekire like 7 hours in the theater then they nidatwarirwo ICU that's it ikara for 3 days and after those 3 days iria ndaiguire iria riu ndanjirie process ya kuhona but now I realized nilikuwa ni affected on my right side na guko guku ndigio so wathi wekwo surgery ni yatuikire successful yes but out of that surgery ukimera complication yes nirio ndataririo ni ndagitari akijira ni nerves cia disturbido thĩinĩ wa brain so that's why thĩna ũcio wokire na kĩmia thĩna ũrĩkũ ũcio thĩna ũcio wa kũhana ta paralyzed on my right side ndagĩtarĩ nĩ mageririe kũnjĩkithia therapy na guko gũkĩcokia hinya so tũtingĩaikarire thibitarĩ mũno nĩ ũndũ wa koguo rĩ nĩ guoko kana nĩ kũgũrũ yarĩ mwena mũgima wa right ndio atarĩrie into details ni ũratũrengera ndeto ũgagũtũhe rĩrĩ into details tũrona na nĩ ndahota gũbatarĩra kũmweheria rĩu yarĩ my right side yothe igĩtuĩka ndĩngĩ function no ũkũbidi ũthiĩ therapy nĩgetha mũgerie gũkĩmerika na therapy ĩyo manjirio kũu thibitarĩ magatũmaga mũndũ wa physiotherapy akanjĩkithia koguo rĩrĩa ndagĩire kahinya kanini rĩ rĩu nĩrĩo maheaga rũtha rĩu gũtirĩ ũndũ ndingĩahotire ona kwĩĩkĩra ona kwĩgarũra rĩu nĩrĩo ma-advicire twathiĩ mũciĩ twethe mũndũ wa gwĩkaga physio hena MRI ĩngĩ ya mũgongo ya 2019 hena MRI ya kũgũrũ ya ciringi 20 hena thyroid test ya 3,500 x-ray ya 3,500 na compression stockings ya ciringi 8,000 haya ndarũthĩrĩria ningĩ mwana ũyũ rĩ ahũthagĩra ndawa cia 5,250 o wiki twakorwo twaciĩka mathabu before tũingĩrĩte rĩera-inĩ koguo for example tarĩu ũngĩmũtũmĩra 20
wa murugamirira ndawa cia mweri mugima tondu ici 5,000 ici na 250 cia wiki ungimutumira 20 warugamirira ndawa cia mweri mugima ungituma 40 warugamirira mieri 2 nigetha athie na mbere na kwiyumia tondu atekunywa ndawa icio na rigire njane skipaga ni kwaga mbeca cia kugura ndawa na ni uyu mundu ningi uranyua ndawa no nginya arie wega koguo ni aratiga agatiga kumurora akamba kumagara guthugwa kibarua riu koguo no nyende tumuririkane muno uguo ni kumugurira ndawa taruga tondu ni gutuma 20 irugamirie ndawa cia mweri umwe ungi no igetaguo irugamirie mweri ucio ungi wa keri no kiabata muno ni MRI ici imwe ni ikiritie time abataire gukorwo ekite university ya mwisho niyo irabatara gwikwo October na no ndoka October koguo twina MRI ya kiongo ya 2021 twina MRI ya mugongo ya 2019 twina MRI ya kuguru ya 2020 twina thyroid na ndio letenya mwici ciothe no twika gikoretwo nacio hena x-ray ya 3,500 hena thyroid test ya 3,500 compression stockings ya ciringi 8,000 mwiroreri gatagatĩ icio ndagwetari Ngai ni akuhete afia Ngai ni akugiteire Ngai ni akuhete hinya we ndurabatara kugura ndawa tama kubatara kugura irio ubatara kuriha nyumba wona ndienda kumuria riha nyumba naki ndakanyongere stress iki ndire kumuria riaga ki twambe tuone indo ici to ndaba gwicirie kiria riaga na nyumba rihaga atia riu ona stress kugira riu ona niyo na riu hana niyo na riu koguo ri tondu ni njui haha hena andu mendete kurutira na hena andu Ngai arathimite nie ni njui Ngai ni kumurathima no nyende kuga thengio mundu wothe werutira tondu kuringana na maundu uria mari it's a great sacrifice ana mundu kwirutira kuma mibango-ini yaku na gutuika ni irateithia koguo ni no njugire thengio na Ngai wa muoyo athie na mbere na kumurathima na athie na mbere na kumugitira na kumwararaniria mihaka Barothi akirathima aria angi ambirire barothi tondu niwe watumire makamenya ndina thina Ngai arathime barothi na timu yake othe tondu barothi ni wira munene marutite korwo gwicira pastor muonire haria barothi agorire haria barothi agorire ti handu hari hega orona hanini mbura yauraga hwaini nganyita ciana ciakwa ngacigirira giti-ini tugaikara ho nginya mbura irikie kura nigetha tuthie tukaruge no na kuu turi nyumba no kwauraga ti ati kwari kwega no kwauraga uguo ni ngiuga Ngai wa muoyo ambe arathime barothi na arathime aria othe manyitiriire amen Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega ni ndaigua gukena murathimo-ini ithe witu na muture muri arathime inyu mutiragira ng'ondu cia Ngai turai muri arathime amen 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 amen. Barzeni watu wa Farodhi TV, naitwa Elizabeth, naendelea vizuri na masomo yangu na nashukuru sana kwa upendo wenu na uwezo wenu kwa kunisaidia nirudi shule na vilivyo mmefanya. May God bless all of you. Watu wa Farodhi TV niwasalimia sana. Kama mimi jina yangu naitwa David Mundia. Mundia na nimefurahia sana kwa sababu niliitisha vitu na nimeona zimekuja na uliitisha vitu na umeona zimekuja. Unasikia aje? Poa. Manze ulikuwa unalia pale? Kwa hivyo ulikuwa unafinywa na mbao? Ama ndio maana unaenda kama unainama? Haide. So, unataka kuambia aje? Nataka kuwarudishia shukrani sana sababu niko nalalia mattress imeraruka. Sasa hii mimi nitalalia mpya. Kwa majina yangu naitwa Mama Mugure, nimewasalimia watu wote wananiona kwa Farodhi TV. Nashukuru kwa sababu vile umetufanyia. Tadi sina mengi ya kusema wala palipote mnaenda Mungu awabariki, mlindo. Bas, mlindo. Mlindo. Na njuge Ngai amurathime na mwike wega na wira ucio murutaga na mirimu iyo roka ihotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Mucio mwe karibu muigue muiganirite mucio uyu. Okay. Kwaria ma ni muhotete ngoro citu na twauga wega kana kirathimo kira muturathimite nakio indo cianyu mugatuhe Ngai angiro murathima ona nyu mutuhuragira thimu mugatumiriria Ngai angiro murathima
na tuge nĩ tondũ wa indo icio ciothe mũrutĩte Ngai angĩrotwĩkĩra rĩtuĩke igongona atĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu mũtika experience maũndũ mau tũrahĩtũkĩire nĩ tondũ nĩ maũndũ maritũ, maũndũ ma ruo, na nĩ mũretĩkĩrire kũrĩra na ithuĩ. Tũrarĩ njaga mũratũhumba nguo, tũtirarĩ nyũmba mũratũhe nyũmba. Ngai angĩrotwĩka wa kũmũrathima na kũrĩa mũthũkũmagĩra Ngai angĩromũrathima. Favor ya Ngai ĩgwe igũrũ rĩanyu, na to ũrĩa nĩ njugaga na nĩ njokagĩra maingĩ, mũtumia ũrĩa mũcio nĩ mũrĩra rĩkiri gwakĩra Elisha kanyũmba, kĩrĩa atũraga ahoyaga nĩ egwatĩire. Ona inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtwakĩra nyũmba kĩrĩa mũtũraga mũhoyaga, githĩra kĩrĩa kĩgiaga kwanyu Ngai angĩromũninĩra. We ũtarĩ mwana Ngai angĩrokũhe mwana, we wendaga visa Ngai o kĩrĩa wĩriragĩria Ngai angĩrokũhe. Nĩ tondũ ona Elisha arĩ ndungata ya Ngai na Ngai nĩ aiguire mathaithana make, akiuga mũciĩ ũcio tondũ ũrĩ warĩra kana nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo akĩrwo kũheana mwana Ngai angĩromũhe.